Nimo matigari ma ngari ya ũkui wa mũingĩ ĩrĩa gũkuĩte makĩria wa arutwo 22 kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Obel Junior kaunti-inĩ ya Gĩthumo thutha wa mũtino barabara-inĩ ya Sondu gũthiĩ Gĩthumo gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo atatũ. Kũrerĩkana ngari ĩno ĩrĩa kũinũkagia arutwo thutha wa tamu ya mbere ya mathomo kũinĩkĩrĩra ĩteire mwerekera mathaa-inĩ ma thinacara rũcinĩ na kũgũtha rori kũrũgamĩtio mũkĩra-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Kibiwon. Why release the boys at 4 in the morning? Ni nini hiyo mlikuwa mna avoid hata kama ni breakfast? Surely we are not happy as parents, we are not happy as stakeholders. We are not happy at all. Sunday I went back to school. Nilikuwa nataka pick my boy. I called the class teacher. Ali refer to headmaster. I called the headmaster. The headmaster alikata. That's very sad to me. Kumbe ndio ilikuwa mwisho kijana yangu. Nĩ kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ mũnene wa borithi Douglas Kanja ũrĩa ũtabanĩtie icera rĩtekwĩrĩgĩrĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Karatina aruteire matereba mũkana wa gũkorwo marĩ ritho barabara-inĩ makĩria kĩhinda-inĩ gĩkĩ arutwo marainũka. We have even advised the school principals, the headmasters to ensure that even when they organize the transportation of their pupils, their students, they get those vehicles that are dependable, not each and every vehicle that probably cannot be relied upon. Kanja akĩhithũra nĩ athĩte borithi gũikara marĩ ritho gũtigĩra watho wa barabara nĩ ũrarũmĩrĩrwo makĩria arutwo makĩinũka na rĩrĩ bũrũri werekeire mambura ma thigũkũ ya Easter. Police officers and the NTSA officers will be in our roads throughout to ensure that our roads remains safe and secure. And those who don't follow those laws are taken out of the roads and charged in accordance with the law. Mĩĩrĩ ya ciana iria ihurũkire igĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nyabondo rĩrĩ na arĩa magurarire magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩta Kamau wa Mwangi.